Nyamukira ngeithi oringi mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya gukenga kenga na ngwiraga tabarira ino ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Mugeni uria tugetereire ni arikia gukinya thiini wa studio ni tondu ni gukwirite ndina mugeni na ndigukwirite etagwo atia no riu ni ukumumenya no mumenya muno makiria na nitukuigwa kana ena karugano ni tondu ni ngwiraga tabarira ino ikoragwo ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Na ungienda kwaraniria na ithie uguthie kwa Facebook utwaririe kuhitukira page itagwo Gikuyu Television na nitugukena muno na tucokie ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku. Mugeni wakwa etagwo Ciko wa Gateri na ndio ndoge ingiongerera ni tondu haha na ni ekwiyaria nikumunyita ugeni nigetha akugeithie na agicoke atwire Ciko uyu no na oimite ku. Ciko kwero atia? Niko wega. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Asante. Niki wahorera uguo kano niguo ngoragwo ni wari wa family yanyu. Thank you muno ni tondu wa guka na ni ndakena ni tondu wa gutucerera. Aigwe karibu na igwe mucie na riu ndenda wambe ugeithie andu tondu ni gukuria ciuria nyingi muno ndie kana ni wihariirie tondu ni gukuria ciuria nyingi urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV no kimwira maritwa maku mothe. Karibu. Wi mwega mwiroreri wa Gikuyu TV hamaritwa makwa njitagwo Ciko wa Gateri. Ciko wa Gateri aciarirwo itura ria Gikambura Kiambu akirererwo Kagumo Kirinyaga itura ritagwo Gathambi. Ciko thank you ni tondu wa gutariria uguo uciarirwo Gikambura na Kiambu na ugicoka ukirererwo Kirinyaga. Ono tukwenda kwambiria rugano nigetha tuigue atiriri niki gia guthamia kuma Gikambura uthie nginya kuria Kirinyaga. Okay. Muturire we challenges nyingi na reke njuge ni challenge ya turutire gwitu mucie na tugithie gukorera Kirinyaga kuria twacemanirie na challenges nyingi makiria. But Ngai no mwihokeku ati ni tukinyete haha tukinyete ni nginyete haha nginyete tondu muturire ucio ni ndagereire maundu maingi maritu na reke njuge ndaumire gwitu twi ndikindo class 6 na ndikindo class 6 nirio muture wakwa acenjirie biu ugicenjia such that ndatwika ta mundu mugima undu ati ni ndi munini na ni ndiraruta wira wothe uraruta thini wa mucie ndaruta wira wothe ati ni nguthi nginya guthukuma na Ngai ni mwihokeku ati ni ndakorogwo ndakurire ndina umenyo muingi muno na ngikura ndi mundu wina kio kiingi muno tondu challenges cio ni andeithirie. Koguo ona wagera moritu mau no ugaga ni maguteithirie. Mandeithirie. Kwi ugi magwikirire ugi ucio utangiagire na ihenya koro wari kuria waciarirwo. Niguo. Na ni atiriri ati waiga wari kirathi gia gatandatu na wathie kuria mwathameire ni wambirie nginya kuruta mawira ta mundu mugima. Okay. Reke njuge twathie kuu ri gwakinyire handu ati kuria turaikara no turihire nyumba kiria turiria no turihire nyumba no tugurire tutire na handu tungita haitu riu my mom ni athia guthukuma na nie mwenyewe no nginya thi thukume nigetha ciana citu cione gia kuria cione gia kunywa kana gia kwihumba riu ni twathiaga na my mom wira gutua macani ona kana gutua kahua nigetha tuone uboco ni ndirikanaga kwi hindi twathiaga gutua kahua tugathi gutua kahua kaingi no kwiragwo ati muki niwe ukoragwo na mayu riu ni nderagwo tondu ndi muki ndi na mayu riu kahua ndatuaga ni ndatuaga nginya ngunia ngima macani ni ndatuaga nginya ngaremwo ni gukua kana ona mundu mugima akaremwo ni gukua kwi hindi ni ndirikanaga kwi hindi ndatuire macani ngitua kilo 45 na ndi mwana riu ona andu ni mamakaga muno no ukona challenge ile thini wa kwanyu ri no wirutanirie nigetha at least mukorwo muone gia kuria muone gia kunywa na mwihumbe na atiriri Ciko hindi no ureka maundu ma mothe ri ihi ro urathi na mbere na mathomo no ndirathi na mbere na mathomo cukuru ni ndathiaga thiku ici ngi Saturday nirio nguthi guthukuma kana cukuru ya hingwo nirio ndathiaga guthukuma riu cukuru cia hingwo ndatwikaga riu mundu wa guthukuma
ngacenjia riu ngatiga gutwika murutwo ngatwika mundu wa guthukuma ndirikana kwa hindi gwatwikite kuu gwitu ni kwarite muno gukara muno such that ginya macani ni momire keke arafu my mom ari murwaru gwitwika riu tondu riu nona ginya ni muraga gya kuria arafu hena kana gaitu kari karwaru onako ni arwaru othe na ndirikana my mom ari na ciringi 5 thini wa muhuko wake akiuga riu maciringi 5 ri mwana ni murwaru nake ni murwaru no kuria ndirikanaga ciringi 5 my mom athire akigura indathi mwana ucio arie ithui tukirara uguo riu twarara uguo ri gwi kundu gwathia gutuo kurimwo hindi South Garia makwagayo andu ni mathia kurima ndirikanaga nie nderutire ngiuga ni nguthie kou South Garia mathingarimie nigetha at least gwitu kuoneke kindu kigirio na ngithie twathire na andu angi na atumia angi ndathie ri twathire kundu mwakaga gakambi mugaka na nyeki nyumba cia nyeki nikuo mureraraga mwathie guthukuma riu twathie twathukuma ri ni twathia tugathukuma itena na itena kundu kunene biu mugacoka ninge mugacoka haria nyumba iria cia nyeki ni ndirikanaga twathire kai ni ndariagwo ni rwagi ngario ni rwagi maguru na no nginya urithi uthukume twathukuma ri twathukumire like a week wiki imwe nyuma na ngithukuma ciringi 1,300 riu twakinya ni guinuka ri na tugibanga ati ni muthenya umuthi ni rio turainuka so tuguthii rucine tuthii tuthukume nigetha tuone fare iria mundu acevete inuke nacio ni twathii guthukuma ri twathii nigetha tuone fare ri ndacokire ngikora mbeca ciakwa iria ndathukumite wiki ngima itiriho na ngirira muno ngiuria Ngai mwathani gwitu gutire kindu kingirio gutire mundu urathukuma no nie ndithire gwethera andu na ni ciora ni ciiywo na ni guthie tuthiete gucoka cukuru tondu hindi yo ni period iria andu mahingaga cukuru ni cukuru twahingite riu ni gucoka turacoka cukuru na gutire ihinda ringi ndingithukuma na mbia iria ni ciurire kiria ndingicoka ndangio cukuru ndire ndacokire nditari no Ngai no mwihokeku ati ndioririo iratu ciakwa ni ciatarukite ndacokire na iratu cirio ndaruku cukuru no Ngai no mwihokeku ati no ndathomire na ngirikia cukuru thank you muno mwiroreri wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na ningwirire ati mugeni ria ndinake ni njui no ari kuhe mwihoko na kirigiriro ni njui no ambiria kugia na mwihoko na kirigiriro tondu ona hata twirite haria riu Ngai amukinyitie ni tureyonera tukona atiriri muturire wake ni ucenjetie no ni tuigwa kihumo kana kiambiriria kia muturire wake ni maundu maritu muno agereire koguo nikio gwiraga ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ndureke twambe tuikirie tu o hanini tu nigetha twirore rwimbo rumwe rwake ruria ainite na thutha ucio nitugucokereria o haha nigetha atwire atiriri muturire ugucenjeria ha nigetha onawe uremena kana urenyarara ugie na kirigiriro na ugie na mwihoko na witikie ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi Geto Makombe Pilot wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria nie na mugeni wakwa Ciko wa Gateri na no akiigwa rugano ruria akuhe na ni njui ni urathi na mbere ukigiaga na mwihoko na kirigiriro na undu ucio niguo ungenagia muno hindi ria wagia na mwihoko tondu hindi ria wina mwihoko ni ugiaga na gitumi gia gutura na ukona ndugwitigira kuona muthenya wa rucio koguo ni wega umenyage ati ono ngiambiriria kiambiriria gyaku gikorwo githi muno muthia-ini mandiko maraiga ati ni guthegea ugathegea ngakuririkania ni tabarira ya gukenga guku nakuo niguo Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nie nani Geto Makombe Pilot na undu uria ni ngwenda gukuhutiria o hanini tu ni ati ni ndakuririkania ati twina mugithi wa Gikuyu TV matura-ini ugathiruka Kiambu County tariki 1 na tariki 2 September koguo uikarage ukurureire kalenda yaku nigetha tugie kariko ati tugacemania matura mothe ma Kiambu County njokererie gwi mundu ugwitwo Ciko wa Gateri nigetha athie na mbere na rugano rwake mundu ugwitwo Ciko rugano rwaku ni rwega muno na niromiriria andu aingi muno na rugateithia andu aingi muno na kiu nikio kingenagia na undu uria ngwenda ni tucoke o hau tutigiire nigetha tuigue uhoro wa wini waku no ni ngwenda twambe tumenye atiriri hihi ni kiundu kiriko kiu kiahanikire muturire ugicenjia
tondu no twende kuigua atiriri ni haha muturire wacenjeirie. Okay, muturire wacenjeirie tondu reke njuge ndi gwitu ri ndingiathire guthukuma yani twathama twauma gwitu ri tugikorwo ati ongorwo ni ta gia kuria o turia ngwirire no twethire ongorwo ni ta ha guikara no tukomborire ongorwo ni kia kwihumba no tuheirwo kana tuthi tugathukume nigetha tuone hau niho muturire ndirauga wacenjeirie niguo ndaiga he handu riu ukona ati maica ni mambiria kwagira riu no atiga mathina maria maingi magutua macani na ki ni mathira riu ona tuge ni urikirie mathomo maku na hotenda kuigua nigetha tuigue haria wini waku ugukira. Okay, leke njuge muturire wakwa wacenjirie ndarikia cukuru tondu ndarikia cukuru nirio ndathire at least ngika kosi na ngiambia kuruta wira na muturira wakwa ugicenjia na ukiagira na maundu-ini ma mothe tondu aini aingiri ukoraga ati maundu maria maragerera ri hau niho nyimbo ciukagira hihi hindi ino wageragira maundu maingiri niguo nyimbo ciukaga kana wini waku wacoka gukira ha? Okay, wini wakwa wokire kuma ndiri o munini ndaturaga nyinaga nyimbo ciene na ngacina muno no rwimbo rwakwa rwa mbere ndatungire ndi class 7 nirio ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere na niruo ruu nyinite wi mutugi nirio nderire Ngai wi mutugi kuona ndirahitukira maya mothe Ngai uri mutugi nirio ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere. Koguo wi class 7 no ahotire gutunga rwimbo wi mutugi nitanjira atiriri korwo ni andu angiri matunge rwimbo me thiini wa undu tocio wageragira hindi iyo ri wakuga ati waimaga thukuru ugathie kurimia nigetha mone gia kuria ri mangiainire rwimbo rurahutania na thina no he haha we waiga Ngai we mutugi niki kiu gia kuguciriirie kuina rwimbo rwa kwira Ngai we mutugi ona ukigeragira maundu maritu? Okay, ni ndonaga Ngai he undu areka ati tutirakua kana tutingikua ni undu ni tuhutire kana ndwagire kindu no Ngai no mutugi tondu no tuonaga gia kuria no na tukana gia kunywa ngigua ngoro yakwa ikenda kwira Ngai ni mutugi. Thengi muno Ciko na kiria kingi ngenda gukuria wi class 7 no watunga rwimbo rwa mbere wacokire kururekondi mwaka uriku? Okay, ndai class 7 nirio ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere na bado thutha ucio ni ndatungire nyimbo ingi nyingi makiria no kurekondi ndarekondire rwimbo rwakwa ndarekondire nyimbo ciakwa last year nirio ndarekondire nyimbo ciakwa tondu ni ndona ndire no hoti no ni nderire Ngai ihinda riake ringi gakinya ndiga struggle ini we no ngarecord kwa hinya wake na ngirora nyimbo ciaku tondu ni ngoretwo ngicithaka guku Gwaiko TV ngona ni nyimbo njega ni recordetwo wega na ciina video njega we ndwagereire challenge ta iria aini aria angi mageragira ukaigua rwimbo rwa mbere ukona rutire na video njega rutithakitwo wega ndwagereire maundu ta mau? Okay, reke niĩ njuge ndiagereire maundu ta macio tondu ni ndetereire ihinda ria Ngai rikinye na ihinda ria Ngai rigukinya maundu mothe mathiaga oro wega ni ndingiarekondire ringi hindi yo gabere tondu ringi ni ndingiatengeranirie no ndetereire ihinda ria Ngai rikinye no na ria kinya maundu mothe makiagirira nikio nginya ona cio njega thengi muno hena rwimbo rungi rukoretwo ngitio muno ni eroreri a Gikuyu TV tabarĩra ĩno ya gukenga rwitagwo Murata. Rwimbo Murata ri watungire niki kana wainire niki ka ni murata uriku wainagira? Okay, rwimbo ruu Murata mwega ndarutungire ndi form 2 nirio ndatungire rwimbo ruu Murata mwega ndaigua Jesu ni murata wakwa wa hakuhi tondu ona ndamuririra ndamukagira hari ona kaundu kana njagite kindu ndanjonoraga nirio ndatungire rwimbo ruu Murata mwega. Koguo wi mutugi watunga wi class 7 na Murata mwega naruo watunga wi form 2 niguo na riu rungi ugutunga wiki? Ni ndatungire nyingi muno season ye ndi secondary school ni ndatungire nyimbo nyingi no haria nditacirekondete na thutha uyu bado no ndiratunga na no ngwenderea gutunga. Rwimbo rungire thiini wa album iyo yaku? Okay, hena rwimbo ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ciothe ngwiciria ni cia gucokeria Ngai ngatho ni gukorwo niekite manene ni rwimbo ru ndatungire ndikitie cukuru ni ruo ndonire na ruo ndirwikire at least ni undu wa maundu maria Ngai aranjikira kwa ihinda riu ndarutungire ngithie studio ri nirio
ndatungire rwimbo rũu nigetha thiĩ nyongerere rũrĩa rwĩ yani ndatunga ihinda rĩu rĩ hau ndarutungire he maũndũ ndageragĩra ngira Ngai nĩ wega nĩ kuona he maũndũ niwe ngimwira ni wega tondu kwi thina ungihitukira na wone thina ucio ta wigana kirima no kwa Ngai gutire thina wigana kirima riu nikio ndaigua gucokeria Ngai ngatho ona kumwira ni wega ni gukorwo maria monekaga ta matangihotekeka ni mundu we ni ahotaga thengi muno Ciko na kwi mundu rakwirorera ararigwa atiriri ningika atia nginyete hau Ciko akinyite wi maundu maingi ugereire na Ngai agakuhotanira riu ugakorwo ni urekondete nyimbo ciaku na ugakorwo ni uhotete guka nginya guko gwa Eko TV na kwi muini urakwirorera haria muini uragerera maundu maritu ararigwo ni atia angika nigetha akinye ta guko gwa Eko TV muini to cio ngimumireria atia okay muini to cio ndingimumireria ndimwire ihinda ria Ngai ria kinya maundu mothe ni meguthie wega no ukorwo ringi urahitukira maundu maritu no ukorwo ringi ona ni wagite mbeca cia kurekondi ihinda ria Ngai ria kinya maundu mothe ni mekwagirira ihinda ria Ngai ria kinya maundu mothe ni mekwagirira na turi hau Ciko nigetha tuikirie ni ngwenda kwi mundu raiga no ende umubutirie o nini rwimbo ruria kwenda umubutirie o hanini chorus kana chorus na kibungo okay reke ndimuinire ni wega Ngai ni wega Ngai ni gukorwo maria monekaga Tamatangi hotekeka ni mundu Baba we ni umahotaga Ni wega Ngai ni gukorwo maria monekaga Tamatangi hotekeka ni mundu Baba we ni umahotaga Thengi muno Ciko na ni raina wega na ugakirathima andu aingi thank you mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na muthenya wa muthenya muthenya mwega ni tondu ukitara haria twambiriirie na uria turathie ni tondu no to uria ngurutaga o muthenya ngakwira atiriri undu o wothe wambagiria na thi uthiite ikinya gwa ikinya o nginya ugakinyanira ni rigwa rugano rwa mundu ugwitwo Ciko wa Gateri ruroka rucenjetie ikinya gwa ikinya ikara ona ithe hau mitambo-ini ya Gikuyu TV ni tondu tuguikiria o hanini tu turore rwimbo rungi rwa mundu ugwitwo Ciko wa Gateri no ni tugucokereria nigetha tukorwo tugitiria tabarira yo muthi ndugathie haraya thank you mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga na nikuririkanagia kaingi ati tabarira ino ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi no muthi uyu ni njui kwi na mundu waiga ati ni marucio rwakwa ni ruthaka na ni kwi mundu ragerera maundu maritu muno kwi mundu no arathukuma akona mbeca iria arathukuma itingi muteithia no kuhitukira rugano rwa mundu ugwitwo Ciko wa Gateri no ambeia na kugia na kirigiriro ati undu o wothe ni uri kiambiriria na ni atiriri ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria koguo ona giko kiambiria giaku kiari kiuru no gogoce Ngai ni tondu wa mugoca na mucokeria ngatho no ari gukinyia thiini wa destiny yaku riu wega kuhe mugeni witu Ciko wa Gateri kanya gaka nigetha atire kigo giake kia mwisho kiria angikwira we wi cambiki wake mundu ugwitwo Ciko no akenia andu aingi muno na no amarathima muno na kuri andu magia na kirigiriro muno na we macambiki kuma rira wambirie kuina last year nginya ha tukinyite mwaka ucio muwinite ri ni ugite na macambiki na riu ninge kugerera tabarira yo muthe ya gukenga ri ni wongerera macambiki na ni wongerera arata aingi muno andu acio othe ri no nguhe ndagika imwe tu umaririe macambiki maku ungimera atia okay macambiki makwa no njuge ni wega muno ni kwenda nyimbo ciakwa na gwitikira cimurathime Ngai wa moya murathime okay no nyende kugeithia umwe kana eri atatu no geithie my mom ari Gathambi no geithie macambiki makwa mothe ma Isiri section 3 ni ndamugeithia Ngai wa moya murathime client yako the Azimaman na Isiri section 3 Ngai wa moya murathime thank you muno na hau agwita Azimaman urutagira wira Azimaman ndutagira wira Azimaman andu hetagwo atia hetagwo base
zebra ngendaga ndo njwire koguo njwire yaku itari njega no ukena guthondeke baba mundu angiukazima man orie zebra niguo hetagwo hau hatingiriga ani no njike ino yakwa he kindu ngithondekwo yona yaku no ithondekwo ngiciko nĩ ngũka na tũkĩrĩkĩrĩria hihi nyĩmbo ici rĩ kũrĩ andũ maroria aingĩ mũno hihi he handũ wendagĩria CD kana mũndũ angĩona nyĩmbo ciaku kũ? Okay, CD for now nĩ niĩ ndĩyendagĩria twacemania nawe ndũkaigue guoya kũnjĩtia CD yakwa na nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube. Agũthi koguo athiĩ YouTube no kwandĩka Siko wa Gateri nyĩmbo ciaku ciumĩre YouTube. Tũkĩrĩkĩrĩria biũ maũndũ maingĩ nĩ ũgereire na mĩambato na mĩikũrũko na andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Hihi we nĩ ũrĩ waririkana kwĩra Ngai nĩ wega ũgeta andũ magakũngũĩra wĩini waku na mũgacokia ngatho ũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa ũndutĩte na hau ũnginyĩtie? Okay, nĩ hĩndĩ ndĩrathagathaga igongona ndĩna igongona mweri 5 wa kanana nĩrĩo ngakorwo na gũcokeria Ngai ngatho na kũrugũria rwĩmbo rũu. Ũguo nĩ Sunday ĩno yũkĩte? Nĩ Sunday ĩno yũkĩte mweri 5 rĩgakorwo harĩa St Peter Clavers harĩa OTC. Wĩ karibu mũno mwĩroreri wakwa na sabiki wakwa Ngai wa muoyo mũrathi. St Peter Clavers koguo mũndũ no gũka OTC orie St Peter Clavers no kĩigongona-inĩ rĩaku no wega no twende gũka tuone ũkĩina live tondu nĩ ũrĩ na macambĩki na nĩ njũĩ kwĩ andũ makwendete mũno na andũ maragia harĩa mangĩkũruta na ningĩ kwĩ mũndũ wĩ haraihu kana he mũndũ wa gweta OTC na ndoĩ nĩ ha he mũndũ wa gweta Zimmerman na ndoĩ nĩ ha na no ende gũkuhĩrĩria ona igue ũmũtarĩrie kana ũmũhe rũgano rũu rwaku kahora hihi nĩ ũrĩ namba ya thimũ? Ndĩna namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0700 130 878 cokera 0700 130 878 mũndũ akũhũrĩra nĩ gũkũnyitana na mbeo. Niĩ ndakena mũno tondũ wa kũnjerera gũkũ gwa Eko TV tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga na nĩ njũĩ nĩ watũma mothiũ ma andũ aingĩ mũno makenga kenge nĩ tondũ mũndũ agĩkuona ndangĩciria nĩ ũgereire maũndũ ta mau no wĩarĩtie no kaheane rũgano rwaku nĩ wekĩra mũndũ kĩrĩgĩrĩro. He mũndũ wandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba he mũndũ wandĩkĩtwo nĩ Shamba Boy he mũndũ ũngĩ ũratwĩrorera nyũmba tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ na andũ acio othe nĩ wamahe kĩrĩgĩrĩro. Nĩ njũĩ nĩ wamakenia na nĩ wamathondekera mũthenya wao. Ngai wa muoyo arokũrathima na mũthenya ũcio wa Sunday Ngai arogũtũngia mũnyaka niĩ no ngwĩrire ũguo na ũkĩhoere Ngai ona niĩ ngakĩohoka njũke igongona-inĩ rĩu. Wĩ karibu mũno. Thengio mũno. Ngai wa muoyo akũrathime wathiĩ Isiri ũgeithanie na Zimmerman ona kuo geithanie mũno. Nĩngũgeithania. Thengio. Mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ ũguo waikarania na ithuĩ niĩ na Siko wa Gateri mũgeni wakwa thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga kenga. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Irũngũ aranjĩra atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na noguo tũgwĩka tũkũmwĩtĩkĩria akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na niĩ tũkũgĩa karĩko ngwĩre tũrĩa mũgĩkũigaga thiĩ na wega tigwo na wega itingĩgira tũkonana rũciũ ihinda na ithaa tarĩ ũmũthĩ tũgacemania ũgũkũ gwa Eko TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ngetwo Kumbe Pilot na handũ-inĩ ha Joseph Irũngũ na Ibrahim Mushiri arĩa maruta wĩra mũnene gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ nĩ kwendete ũgĩe na mĩaraho mĩega tuonane mũthenya wa rũciũ. Siko tinda wega. Thank you.